Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ akorete haceke thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio igũrũ rĩa gũcagũrwo kwa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya mũingĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mũingĩ kambuni-inĩ ya KenGen. Kũringana na atongoria a gĩkundi gĩkĩ, mũmbunge ũyũ aracagũrire arata na andũ ake maingĩre kamĩtĩ-inĩ ĩno na kũima mũingĩ mweke wa gwĩcagũrĩra andũ arĩa mekũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na uge mũnene harĩ kũheana mĩeke ya mawĩra na ũheani wa kandarathi na mambo na tenders. Mheshimiwa Jane Kĩhara amecollaborate na DCC ambaye anaitwa Mutua Kisilu ili kusabotage hii shughuli ya community kuweza kuelect ama kuchagua representatives wake pale KenGen. Sasa wamekuja na policy mpya ati kwamba ati MP ni atakuwa na appoint representative wa community pale KenGen. Naivasha tulichagua viongozi watufanyie nini? Tulichagua viongozi baada ya kuwaweka kwa kazi wachukue hata ututuma kazi kidogo kidogo wajiweke kwa tukomiti kwa vitu kidogo kidogo yenye wanastahili kuachia mwananchi wa kawaida. Kwani hii Kenya ni ya mtu mmoja ama ni ya watu wote? Matongoretio nĩ Deno Gaucho, atongoria ya maugĩte Kĩhara nĩ akungirie wara mũingĩ wa mwena ũcio na kũmaima mĩeke ya mawĩra ona thengia ya moritũ marĩa maragerera ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩ kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Tunawapatia ultimatum ya 7 days. Wakuwa wameset dates ya kufanya elections, viongozi community ichague viongozi wao kila mahali Naivasha. Mimi kama mama niko na uchungu kwa sababu watoto wetu badala wafaidike na KenGen, watoto wetu wamekuwa wakufaidika na madawa ya kulevya na pombe isiyowasaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekosa kazi. Lakini baada hapo KenGen hatujaiona tena manufaa yake, kwa sababu wale ambao walikuwa wakiambiwa ni wakilishi wa community walikuwa wakienda kule hawarudi tena nyuma. Sasa mimi nashindwa wanachaguliwa wakifanya nini? No na kuri ũguo Kĩhara nĩ okĩrĩire atongoria ya kiuga marahũthĩrwo kũmũhũra kĩũteti kuona we gũtirĩ kamĩtĩ yacagũrĩte kuona metereire kambuni ya KenGen ĩheane mwerekero ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kwamũra kamĩtĩ njerũ thutha wa ihinda rĩa kamĩtĩ ya hau kabere gũthira. Kuwa na kamati hao ni watu ambao ni waongo, wanajiita viongozi, sio chief, sio DC, sio ACC, sio mbunge, sio MCA. Sijui ameajiliwa na nani, sijui amechaguliwa na nani, na wengine niliwaona hata wakati wa campaign. So either ni watu wametumwa na wapinzani wangu ama ni watu tu wanajitafutia. Rĩu aikari ya maheanĩte mũkana wa thikũ 7 kamĩtĩ njerũ ĩkorwo yacagũrwo ĩgĩkuruhania mũingĩ wa mwena ũyũ gũkũ makĩũria kambuni ya KenGen ndĩgetĩkĩre kũrutithania wĩra na andũ matacagũrĩtwo nĩ mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama.